agibaka nginya Hari giki wera ku. Kiu gya to magocoke. Riu ni kunjira nie ni ndahera. Aguthura nginya maru haha. Kwasa na maithori mangĩ athuri meririthagia. Maithori fake. Na maithori macio mundu kana metikie na kuigirira ngoma igenyo. Rutha ici turaria as we speak ukwamite thiini wa spirit ya masturbation. Yes. Ira yarehirwo ni frustration cia kihiko. Ugeretie kumimeka rema. Ugeretie gutiga. Ukageria kuruta gicunje, waikata a week. Kiundu kiu ukaigua ndungigitiga. Ni ta ndawa cia kurebia. Ni ta ndawa cia kurebia. Tondu gugeria gutiga na ti kwenda nginya rimwe ngera Ngai am tired. Tondu nginya we okorwo ni indo guthambagia. Kiundu kiu kingi ku affect ni uguo. No menye wikaga uguo gacoka ukambia kurira ukarigwo ni athio gwikaga. Ugafeel no wahiteria Ngai. Ukarigwo ukera Ngai ruria tuika ria muico na ndigeka ringi. Kwasa ungi nona ungitiga to ungika to amuthi. Ona ungigika nginya maita matandatu per day. Thimu yo kumhura uguo akwiraga njangiri ino. Ngwira ndukahurire thimu ni thiria kwirire ni ngahurirwo ni bari cianyu wakua. Mureheri wa Baruthi wa Thayo TV ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo ri umwe wa andu aria maturumagirira na njira nene muno makiria. And of course we have die-hard fans na ngucire ni ndiandikagirwa mwao ngamageithia haha twanambiririe tabarira tondu tumwendete muno ni undu wa gukorwo mutwiruragira na mugeka maundu maria tugaga guku. Ni mukurite kiroho mugateithia andu mokite ngoro ciao cinyinamu na o haha tukahoneria ngoro cia andu aingi. So tugacokia ngatho nyingi muno na ni undu wa gutigirira ati tabarira eno ne yakorwo na makiria no tukwihoya gihindi werore ya rugano ruru ukanyita link yo ukamishare na ukera mundu a subscribe na mbere ndayo gakiamba kurwa kana ni subscribe ite tu no ukore rugano rwega muno ururumirire urikie ucoke wage go subscribe. Iyo ndigakuhotithia kuona rugano rungi turekira uguo ni wega subscribe na ukahinya notification bell nigetha next time tugikia rugano ta ruru ukahota gukorwo kirumira. Umuthi twina Rose Kamau na rugano funny ndaruta funny na tondu hane kuheana na is a bit funny tondu henga no tuthike na maundu maingi ma Rose kwari hane tumathomithitie haha na karugano gake nege gukinya handu igwe ni karitarito kidogo no maundu macio mothe twana maria haha na koguo ndikwe guku muthenya wa umuthi no ni gukorwo akiari imite kuria Kangima kundu etagwo Keirathe. Dimples ne murata wako imite kuria Keirathe guo muragani ndemioi wega na andu a Keirathe twina kanyu gwiciarira getagwo Rose Kamau nyikana nyina wao. Mama watoto wengi. I'm a mother of 3. Oh, mother of 3? Yes. Na unakaa single? I'm single. You're single? Yes. Okay, you are still single but a mother of 3? Yes, I'm a mother of 3. Lakini unakaa kama hauna mtoto na kama wewe ni single kabisa? Ni Ngai. Okay. Togo ikinya hau, watuko horo cio wothe ni Ngai. Andu matingi umenya. Riu before tukingirite na Rose witu reke nyembe nguririkanie ciigie Konza Phase 2. Ni project ithaka muno makiria iria iri haria Mombasa Road haria no igwa Konza City kioneki gia thirikari kiria gitagwo Vision 2030. Konza ni imwe ya Vision 2030 Konza City na as we speak Phase 1 ya Konza ni mafarabara iraturwo na kindu gitagwo sewer line. Ungiruthiriria wi handu ndugamaga iguru ni ukuona wega niki turari uhoro wake na je producer ni agagwikirira. Na Konza Phase 2 no kuma Nairobi guthie Konza City ni kindu ithaa rimwe kana ndagika 45 hau gatagataine depending no uri gukora traffic hana Mombasa Road na tone turakirwo expressway turatanya farabara iyo ni kuhutha muno makiria. Adama to Konza City ya tikire haria waima gitengera uthie Athi River uthie Machakos Junction hau bere Machakos Junction nditikiru dakika 10 nigetho kinya hau mugondo wi ndagika cigana ndagika 6 kuma
actually we Konza oigire right opposite uthie 3.5 kilometers nayo Old Mombasa Road ekireire gatagati ga mugunda uyu size ni 50 by 100 na udumwa gwokenia ni ati deposit riu ni ciringi 100 turetagia 200 no andu ingi marateta maroiga Farothi ona wanjite igana bata ni hote kuri haicio ingi na mieri 6 o to uraruta deposit ya 200 riu ni ngireo ona wenda kuruta deposit ya 150 we mwitikirie mugunda uroma cash 500 ma 40 installment 590 deposit rute 100 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ni kwenda guikiria mafu nigetha wone iria iguritwo na kiria gitari kigure nigetha ugicagure na site visit ni muthenya wa Saturday na ni free ungenda tugutware Monday ni ukwaria na ithuĩ gatene tutingiao kuguthukia kuo uka inbox yakwa tubangane 0798 008 008 0798 008 orocio korori mwega kuria Balozi Ridge nikare hadi gukumenyithia kwina kiundu kiega muno gikuria gitengera Balozi Ridge kundu guthaka muno ni guthira kurathira kwa ina buroti 12 buroti very prime karo hau macio na mange maingi ukumenyithia tuli no haha Rosi wito eithe kanyina watu wana tutatu yes geithia murori wa Farothi wa TV kuhetukira kamera eno mwiroreri ndakugeithia na nire kidogo mwiroreri ndakugeithia gitagwa Rosi wa Kamau kuma Murang'a County na yes Murang'a County Murang'a County Kĩirathe na kuu ni kuo ndiareirwo na ngarererwo na kuma tore ginya aciari aku gai tukire maitia ta hii aciarirwo kure ni tukui ndikwamba kugweta mami bana mugweta no njerirwo Kĩirathe think andu aria manjoi matingirigwo ni nie no njeritwo around Kĩirathe okay na nigenete muno no aciari makiriho aciari meho okay njeritwo ni Wanjiru na Kamau na tuciaritwo tuli ciana kenda am the 7th born okay na no 9 all right da ciarirwo and then my mom ni maderete wekati ati ni guko tari proud kuga ati ndukungweta aciari haha ni rugano rwe hau gabere ni ruratuma abetigire kumagweta na die na oru ndi mwega na ndiaritwo ni mami na baba na ngathomera cukuru wa Kĩirathe ngirikia ya 204 na ndithie na mbere ndarikire class 824 na ndarikia ndiahotire guthie cukuru ndiahotire guthie tumite na my sister ria wi mbere yakwa na kuma hindi ungiuka tugiuka Nairobi okay we niwe wokire mbere ngiuka nona hindi oru ngiarikirie cukuru na nduri na yani nduri no hoti wa guthie na mbere kaingi mundu athia wira wa nyumba Nairobi so we arutira wira bangaini na nie ngiuka ngiona wira Makandara o wa nyumba murieri ndaruta nona riu ringi ni hindi ya mbere waruta wira wa nyumba rutire mutumia ucio kuringana uria riu ndamurutagira wira ringi no wakora ni urire sati ibukanite ibuko ugakora waruta wira yani utari mwega ucio tukirikania ndo wari kanini ndari o munini na wauma class 8 riu thaicio ni 205 ngiruta 206 o wira wa nyumba here and there no gwi 208 207 207 niguo yani ndaruta wira wa nyumba gutire handu urona no riu wira kaingi no nginya ukorwo na certificate ya guthi handu riu rutire 208 niguo ndahikire gwi 208 Feb that is almost 4 years after warikia class 8 na hindi yo gatagati gaka ga 206 kwi ndeciritie njoke cukuru na ngicoka cukuru no ni ndetitwo ndari nginya na marua ma cukuru no ndona riu nigetha njoke thutha hanini hote nyone ru at least ndona hihi mami no magerio no ko ni day school no hote guthie cukuru ngithie ngicoka gwi 206 ndathoma 206 ndacokire class 7 na ndirikana my sister ari class 7 agicoka thutha ni undu wakwa no hagikinya handu ningi ngiona hatire na hope ngicoka wira uria ndarutaga wa nyumba no gwi 208 ngihika
tuweti ndahika ĩ ona tiatene kuhika ndieciria ni kuhika ndirahika ni haria yani hindi yo nona hindi yo utwarito Uhuru Park riu he kanda twacemanirie nayo ya njoya ge kandwara Uhuru Park Uhuru Park wathi wagurirwo chipo na nguku riu my sister ne okire kumenya na akimenya kanda iyo no ni anjiraga asa we ni rona maria mundu aragerera mbewe tetere hanini hi no tuone kaundu tungika kana ndingiga kosi ungithie no riu ni undu wa warwa maundu maria mena guku thutha ukarigwo muci gutire hope tondu ona ti ati muciari tu baba ni aturere ni ageragia pio gutubidi haria angiahotire ni ageretie no haria wonaga atiriri no mende no matingihota riu my sister riria okire akimenya twina relationship riu ni ndarigagwo ni ati aranjira mundu arangurira nguku na chipo choke akwire ti mwega acoke anjire ti mwega who does that by then twaikadaika Kariombangi ndahika ona mam ni anjuragia riu na iko weterera hanini no nirona we ena hope ati rucio no rwakagire hihi no na arabu meka no irathi ati no ucokia ngacukuru riu hau ndahika ni ho rugano rwakwa rwambiriirie rugano rwa rugo okando ya kuria nguku na chipo okando ino hata mundu henageria nguku na bebe aco akamithija to ndahika thaicio ni 28 toni tuikaririo mweri umwe ku Kariombangi na no nikuo my relative amari no ni twathire Ngong'u twathi Ngong'u kuria tuikaraga wari muci wa guikaria tuikaragiria mundu muci uguo tuikaikara niguo acokire akiambia kuhuraga kuhura ona kuhindia nguthite mwena uyu wothe ndiari ya mweri mugima kuri irio ngitani kwa uguo no unyuire curu wakuria ki ni njohi tondu riu aranyua njohi agoka ndambire guthuthuria riu ri ndianie ndingite ni kwenda ni kurikwa atiriri riu theingi mawira maya ni wakora ati wathi kuria gicagi maica ti mega waca gogo kwa my sisters na omena athuri okarona kuo to kwega riu ona hara ni ndonaga ni hega tho ndionete ni muru uguo twikarania niguo ndacokire kumenya kwina complication riu kuma hindi iyo tukianjia haro tugikara no ndathie tuo wait ndetikiria kunyinukia tho aciari aitu ni moaine tuinukira ria mbere 2012 from 28 tuinuka muciiri athiria kindiga gicagi ni baruthi kwanyu kwao kwao ni tuinuka ni ria mbere 2012 ni ndathire akitira njikaikareko njikaikere gicagi ndaikara gicagi acokana guku ri ni no na ndina mwana tuona ni ndagire my first born ni ndaikara gicagi ni ndambiririe tumawira haha ni ndageragia kumuhura njeki arafu uyu mundu ikaraga agicegia mundu ni agucenjia tondu ni haro na riu ri ni uretigira nginya kuga ni huragwo ringi no wonire ringi uringitwo ta ritho mundu ni agukuria niki ringi umwira ni gutindiruka ndiratindirukire nguita mutungi ni ona my sister oka ni agukuria niki uringitwo ukamwira aca gutire ona ndungienda kumonia na ida riu riothe twaikara my family ino yakwa ya mwana witu ndimiwi tondu tho fathainiro ana support na kugeria kwariria kumwariria tondu nie gutire mundu ungi wanangeria ruo niwe riu twakinyire handu nigua ni ndainuka gicagi ndacoka thicu ni 2012 2013 twambaniririo na mathina 2013 kigia my second born ndagia my second born ri na ni urageria gwetha mawira here and there ndio gicagi 2014 ni ndairorire oguo ngirora nyumba ngiona ndi wika ndina mwana wa mieri 5 ndagoka gicagi ndagoka kumurora ndaratuma kindu so ugakora ona muciari mamu wao ri ni manogire niwe so ndoire thaburi iria ingirikana no na thaburi iria ingirikana ngibanga muringiti ngibanga ki ngioka ndathire marurui kwari na my cousins maikaraga kuo ndathi marurui ri no na ndire wira so ndokirie kiroko ngitiga my first born na kana gaka kanini ngithi gwetha gibarua ndathire ngiona gibarua marurui kwa he tikwe
Kimugunda gwitagwo kwa Micuki ko niguo ndathire ngiona ni kuratuo kahua ngiambia gutua kahua ku no muthenya wa mbere gicagi uke utue kahua Nairobi tondu gicagi riu ni uyu nginya mamu woni anogire no ringi gicagi no igwa ndina mwana wa 5 months riu we wakora okonita mathaini ro aruga no wakora ringi agikira manegene riu wakora ni manegene ugukaremwo nginya ni kuria so he tuiritu tutu riu tutu twaku to my sister tutu nini reke ni atahagia nginya mami reke atekumenya kamwira ko ni ngima mikombanie ri akamba agatahia tondu ona mami oko ni ukuria hau ndukuria na thayo na nona wathi kuhoya kwa neighbor ni thina na hindi yo menye gicagire ona waigua thaingĩ ri reke ni ukora renge oko ni gicagi ni kwao ni Nyahururu so ni ukora ati hindi ciothe kwina irio no uthiria wika atia no guthiria gukaremi riu nona ni ndoka ni ndambiriria wira wa gutua kahua ndatuire kahua kau thikũ ici igĩrĩ ngiona ndirathukuma 160 na ringi nona itiragaika na nona mwana uyu tigire mwana so no nginya wethe daycare handu ungitigira mundu so ndatuire o thikũ ici igĩrĩ haya ndatua thikũ igĩrĩ niguo ndonire muiritu toikana nake broti ni arauma ni aroka riu ni mundu rimwe ni eyaragia ngimuria urutaga wira ku akinjira wira wa mujengo akindwara kuri arutaga kuma hau muturio kiana ta wagagira tondu nona wira wa mujengo tho no ko ni murito ni urona kindu kiega to twarihagwo 500 ngiruta wira wa mujengo for 2 years twarikia hau niguo foreman uria wari hau etagwo Karuma na no yende gucokeria Karuma ngatho tondu aje tuma hau ajirire ni kugutwara handu wira na andwarire wira kwa Sabina Wanjiru wa Cege Marurui maruru ndio ndakite Marurui aikara na haria Castoin na njuke nigethoke Marurui hindi akaga Marurui na ngiruta wira kuo na no njuge kuma hindi o muturire wakwa ugicenjia tondu ciana ciakwa itari atu matunda ni ciariega ciana ciakwa itekira tukuo twega. You have worked there? Yes. Kahadokire kuo agame Marurui I think so guci ni ndakore nigetha hindi no araka Marurui aikana haria Castoin Wiro Stars uigire na hau to Marurui ukagwa ka kiingira 2013 ngioka kuma kuo gucia niguo aingira Marurui tondu akitara pepe-ini ainui apo riu kuma hindi yo ni ndarutire kuo like 7 months no hau ciana ciakwa ni ciikarite wega pio tondu ndiye na stress no ni ndona wira ona korwo ndaranyona ni araigua na aratake muco thaa ici ni turona emu wega ki na tondu ni no ndendete mucii ri okire tukiaria na tugicoka mucii wendete niwe wendete andu mendete matia ndenda gwitwo sikomala no ndena ciana igiri riu ni okire tukiaria tugicoka no ugitiga wira riu ni ndatiga wira tondu ni ndateithagia mutumia wari kuo wetagwo wa Kahio wetagwo twamwita Mama Kisu riu nona niwe ndamuteithagiriria ona ko ni wiki ndathia maita matatu karuthi ciana ciakwa cikara wega so ndauma kuo wira ri nona ndacoka nyumba tuikara twagucania na nona twako twacoka no o hau 2013 hindi ni 2013 14 15 16 hau nona nitwacoka no yani miaka yothe 2013 14 tukoretwo tukigucania no ndathiira nginya gicagi riu hagioka 2015 riu niguo twacokanirwo hindi yo ndauma wira kwa Sabina ndoka ndambiriria cie barua cia here and there uguo muci wahana ta wacoka nomo ajira nginya ni eguthie gwitu haha njira ni arathie gwitu ri ni ha 2016 no thoni wa bangwo na banga ona ndiramuringiria niwe wa banga uthoni utigetie mweri akiura agithiko ni ndiui kati wa kwa bangaga ni ndiui no ka wa mundu ungi tondu uthoni wakinyire akiura agithii uguo theiria maundu mararikirira niguo murastukira mundu ndari kuo mutiramunyita na thimu mutiramuona ningi age wacoka ri no ekuga no ngoma ningi ki wacoka arume na ngoma matiura naguo muno ni ngoma wanyitite
we tuge nä ageragia rume no tuge nä twä gwatagia nake må no na kå må igä rä ra igenyo tå gä coka no twacoka no rä wahenio nä ngoma å kå iga nä sawa o hau rä 2016 ä yo yoka ningä ndagä a ndenge ya gatatå ica kå u ndä roima twagä a nda ya gatatå rä u hau anjia kå nyarirä ra hau rä hau ndatiganire nani na nä å rageria kå mwarä ria må gaikara thä å kamå ria thä na nä kä na kuma hä ndä ä yo yothe mami matimå ä matiramå ä ona ndagä ka ona ä mwe tondå ona hangä agä ire thä na niä ndorakorwo gä cagi nokorwo nä kwaria tå kwaria tåragia na bathainirå na nä anjä rä te ona hangä gakorwo nä hahakinya ndeto ici tå taikarä te haha mä thä-inä ikarema ndå kanareke ciume nja rä u itakä kana nä kå rita ndaritä te ona mangä nginya maicista mangä agia kå njia hä na thikå ici nä å rahä nja nä kä kä å ru ona må terä gaine nginya mweri må gima nä å kuga arä o kuo tondå nginya ndå renda nginya nja no rä tä rä u 2016 rä nä guo rä u nä ndagä a nda ya gatatå rä u hau nä ho athiä wiki no athiä wiki agoka after wiki gå thira no rä rä ngä å ka kå gä a mwana rä ndaririkana kwarä na må gomo warä kuo wana so ndingä hotire gå thiä thibitarä ici cia kanjå koguo ndathire private keho na ti atä nä mbeca nyingä ciarä 4K rä u hä ndä ä rä a ndaiguire maå ndå nä magä å kire rä kå må hå rä ra thimå okire na akä njoya agä twara thibitarä na agä thiä na akä å ra so ndaikarire thibitarä må thenya wa mbere wa kerä na kunona nä kå ndå å gä a mwana okorwo wä sawa rä å kainå kana niä kä a mwana o wega rä u må tumia å cio anjä rie må thenya å yå kä akä nja rå ci ndirä na uru nawe no å thiä umä ra bara å kä ona onakorwo nä må ndå å kuona wa kwenderia mwana rä kuja uchukue mi unilipe pesa yangu hiyo ndä rahå rä ra bathainä rå ndiramå nyita å yå nake å ramå geria maita 40 ndå ramå nyita wahå ra thimå arorwo nyå mba ndarä kuo no mwendete ngai rä u må ndå ambagio nawe kå remererwo hau na å kamenya rä u we nä we wä ika we nä wo mwendete wenda kwendete nona nä andiga thibitarä rä u kä ambia kå rigwo atä aikorwo nginya ndarä må ciä rä ciana ciku no ciana ciakwa rä u gagaga first born rä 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 a akonire baba o ndanagä å ka rä gathire kwa neighbor ngakä mwä ra cici mama yetu alienda tupatie chakula rä u ka nä kuo ndamakorire no ndä rakwa baruthi ndaumire hau nja niä ma ndarä rire naigua nä anjä ra nyume onokorwo nä customer wa mwana nguona ngĩendia mwana ũyũ ndĩmũrehere mbeca ciake kai niĩ mangĩigwo nĩ atĩa no finally ndahũrĩire mũndũ wa hakuhĩ na bathainĩ rũ ngĩmwĩra ngwendaga kwaria na baba akĩnjĩra reke tahe ndagĩka ta 10 ũguo ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra baba niĩ ndĩrokire thibitarĩ na no igua rĩu ndiĩ na kĩndũ kĩrĩa mũtumia save-agĩra no na ndirĩ wĩra arabu ndai na harĩa kawĩra kanyitĩte nĩho weherera muoyana ningĩ no na nĩtuoyana rĩu ningĩ no ikarĩte wega na tũikarĩte wega ngai tũbeca tũrĩa ũrarĩ natuo rĩu ndũrĩ no igua rĩu niĩ ndĩ thibitarĩ baba thainĩ rũu nĩ okire ona ndatekire like ta mathaa merĩ okire akĩrĩha mbiru na mũtumia ũcio akĩmwĩra ndĩrenda kwaranĩria nawe akĩmwĩra wĩikare thĩ na mũrũguo muongee na yeye juu hii kesi hapana raisagia no hakinye hau tukiaria na tukiinuka na baba nagĩũka na makiaria nake mũthuri ũcio nĩndĩmũhete gĩtĩo wanyitĩrĩire 100% oka nĩ twaririe na ndeto ĩgĩtuĩka tũcoke tũgũcoka wega no mũndũ ũcio kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrarika ndĩmucĩire ndararagĩra hakuhĩ tũngĩarire wiki ũguo tũrĩkie atĩ nyona ciana ciakwa nĩ ndaruga ngima yatigara wona atĩ nĩ matigia nĩ kũhũna niĩ ona ndirĩ ndacokagĩria Ngai ngatho tondũ kwaca wĩ mũcĩire ndara provide na nona ye wĩra ũkageria nginya kwaria na foreman akwĩraga thĩna nĩkĩ gũtirĩ ona ũraikara nake ũkamwĩra atĩrĩrĩ hingũka ngoro thĩna nĩkĩ Uhuru Park ĩno mwana coka aca ona hatirĩ auti ĩngĩ yathire makĩria rĩu ma hau ndĩciairĩtu no marathoma Uhuru Park yukaga mbere yukaga mbere ũcio no yage
na sigino ingi mundu onaga uka igino ndo no atu maundu tungi mundu onaga ugaga mundu no egucenjia no gucenjia ugatura muhoyagira na ni mahoya matura hoya alafu nona ukaga tau nie ni ngionaga atiriri korwo tha ici ndikirigire tu tondu ciana cikiriho no korwo tha icio ni ndoi ona mundu ni angiambia guthima ona wambe uroria atiriri kenyambe ngie kau kamwe nyambe thime nyambe thimire na ciana ici ciakwa gutia ati waugire othe mena gap ya 3 years koguo gutire mwana wokaga ati oguo hara wonaga ni giacika ndeto ni acoka no ni acoka no riu ndagia mwana rugano rwambiriria hau okaga gutire kindu ekurehe mukurarira oguo nginya ndamwiraga nari kwa woka tu na mugate maria no ko ni cicigiri manyue mai mundu ndegũkwariria riu hara tũikaraga ri hari karima ndamucuthagiriria ndaigua ngeti ya hutio ndacuthagiriria hau haria hothe kurugama ndaga haria ni ngona tondu oka nginya mbeca ekuhitha ku tondu nie ndamuboraga ndamuboraga atumia othe ngene mahana-ini tondu ona gwitu ni kwari karima kau gakumucuthiriria kwari riu nie ndamucuthagiriria hau tondu riu ni ndakinyite nigetha riri ambie kuhithai ni ndamubora okaga angorota tondu nginya mwana wakwa ni amenyete mamu agagubora tutiria riu okaga ona ko ni ngomire aoka akanjukia akaja mama ameanza kungorota ana tikwenda ndio gapole riu ngamubora na tondu hindi iyo rona anyua kiundu araginya anyua aka break koguo kunyua athume wageria nginya kumwariria nona riu tirio akureheire tiko provide kwara provide kwa ciana ciakwa cikarire gwa kahinda citari cia coka cukuru na ngithie ngiyarie cukuru ngiona ni no igwa ni private tha icio riu ni tumire marurui ni tuoka mwiki na ona andu amwiki no marie maugie ati ciana ciakwa cia cokire cukuru ni MC uria wi mukitha ici MCA MCA nganga thengio ngai akurathime ndathire ngeria na muthuri ucio ndambite guthie nginya gwa cifo kwiyaragia nona riu nduri wira we ici ni ciana ci haha nona riu thaingi hakinya handu ni ukurigwo ni atia na ni uratha gibarua baruthi ndokira ngekira mai cuba ngathie uguo ngathiuruka ukaikira nginya tumicekwini ukageria kwendia tumeroni ukageria kuruga curu tete uraikara oguo ni nie gucangamukira wira wothe tete uikare hau gutinda ukihurira andu tuthimu kwenda gundeithia na igana asa ndokira na wathi wirwo okorwo ni mahiga murakuwa nie kwaca ni nyendete riri kindu urethukumira uguo gakena tete no gutinda ukihura tuthimu ukihoyaga nona ona ciana ciaku uguo yani ni undu wa ciana ciakwa riu hakinyire handu thukuru ni arema nginya icio ironda kuruta ngioka guthiga kwing'ang'ani ndethie fake account ngiita Daisy Maina ngiuga ni ndirenda uria ngicoka ngiona asa ubimi ngietha muthuri ucio na finally akindoria ciana senti nginya kuria mathomagira tha ici na ndacokire ngatho tondu na kuona ona korwo no gwa kanjo he mbeca iria mundu arutaga ciake cia desk nona riu murigo no wamba wanjeherera riu ndatigwa atiriri no gu provide ugwetha ringi cia irio nona muthuri uyu ni arathie agoka riu hakinyire handu agibanga uthoni ungi agithie ta mweri agiuka riu oka no ni eguka na kiundu nginya gigutuma akuhinge nginya maitho agibanga nginya uthoni ungi gikibera ku kiu giatuma gocoke riu ni kunjira nie ni ndahera aguthura nginya maru haha kwaca na maithori mangi athuri meririthagia maithori fake na maithori macio mundu kana metikie na kuigirira ngoma igenyo okaga kiundu kiria agacokera no igwa ni abanga uthoni ungi agibanga uthoni no uthoni ungi hana tari guo biu na fathaino agitu support haria biu ungiahotie ni mwambiririe nginya gutuma mbeca cia irio yani guthondeka maundu baba nginya ku extend ija rufa mami baba itu no ihakuhita itigetie ta mweri ri ucio ningi agithie kiambia kuhura thimu ndiramunyita rira wa munyita ikoyo ni muhikia gakuruma riu moraniria riu na riu egukwariria riu na waigua niwe wambia kwaria ukamuthikiriria uria araiga ugatigana nayo
riu athire itigitie mweri ndawa itigitie mweri so ona baba riria erirwo atiriri tukwamba kurugamia baba ndio ni igua tondu ni igua gatiriri ona ngibandi uthoni uyu yani ageria kuhura njeki muthenya wa uthoni mundu tukamuruta ko ni urire na ni uthoni ukamuhurira thimu agakwira atiriri ukugaga atia ta njiraga na ihenya uri orauga kana ngurengere thimu riu ukamwira riu ukagira uramuria horo wa uthoni arabangite ukamuria riu arafu ke ebuchi sort nikithi mwikarenga no ndamenyire ngai theri ndingo niwe wiko ni nie ndiko we ngiambia kuigeria mai mwiri tayari ici ni ciana wina cio na kuma hindi yo by the way from 2020 athire oguo na agithie ukageria kumwetha ukageria nginyara mararuta nao wira ukageria kumera atiriri mutiaririe mundu ucio mutimenye niki kiuru nake tondu na ndera baba atiriri korwo yani mundu ucio githemba kirathie nigetha nginya ambie kuigua bitterness yani kiundu kingi uraigua pana something is wrong mundu ni athie ni agutigira mwana ciana naigua ciana ni 3 na ni ciana nene iraria ngima ndona last born akofa 5 years urageria kumwetha nduramuona oguo ni thiini wa miaka eno muikaranitie kuma 28 iria umuonete ni ndiko nini irio na kinyaririko na ni hari undu mwe ndanenda onokoro ni agoka kuona nyamu teno program teno tu koro ajira kuri undu uria ndamwikire ni no nyende kumenya juu mimi hata sijui nona hindi yo yothe aragia ni kionire wira na nona ari fundi so wakoraga ri mweri wiro wa fundi no athie aikare nginya mweri atari ura provide everything hindi yo noguo twakona gikeno thikũ icio ciothe tuikarite hindi ria atari wira hindi yo noguo cio niguo mucie tondu uguthie waga wa mjengo ukwendia nginya ici ni ndendagie nginya ici ukoya ici mugatarana ugathiururukia ugoka ona wona magana maku meriri nona nduguthi kurugama kwa mundu dukaini yani ni ndanageria juu chini mundu ucio nginya twagitaga thigara ni egukuhoya nona hindi yo ni uraikara ukenjera ukamuria atiririria kuthukanaga ri kuthukanagira he mwiri wigire ati wendo no rimwe ngaciari cia nyina omwe na ni urimu na gicoka akiuga atiriri ati korwo wendo ni uribiragwo ta gas agithia haria ha gas akoiga ribirira uyu riu wendo na tonge ribirithirie tondu riri we wari naguo no uyu ngitite naguo titenaguo na ukageria juu chini riria tari wira ukamunyitirira riu hindi ino auma athie pio ni riri corona yoka nona hindi kwali kwegega tondu kasimutani ni acokire giuka riu ina kasimutani na twibarua twaku ni ndakwa ndutaga wira wothe ini uria woka as long as parole no thenetio guona no igirutaga office of the president sani kwa kuiganio back office tondu ona wina mathina sometime ndungiiganio guo tuwoneke wina mathina at least ona ngiri otakire andu ingi mena cio ona gakuota gatakire andu ingi mena tu yani ungira mundu wina thina no akorwo uria kwiretia guthekerera aruthi ni ngai na ndambirie gucenjia riria ndamenyire ni ndiramwendete na riu ndikirigereti ciana tho nie maundu maria na ngereria no ngai tu uyu angikwa muthi ahere ringi na aturie maru na arire niyo na angikwa muthi ahere mi ana ndikimurora uguo no kindu kiria ngienda kumenya maundu macio mothe ana ngereria why tondu ona ko no uguo kwiragwo kurekera mundu ni ndingimurekera ni ruo ruria mundu ucio ana ngeria na ciugo cia ruo tondu nona hindi yo kuma 2020 urageria kumwetha wiko ndugiuke twarie nginya ciari ukamera nginya ciari makambia gukwamuka tondu tau haria tuikaraga ri tuikaraga ni handu baba tuonetie karaga ihaha kamuira nuona after that athie niguo ndirona message from mweri muna ni ukwambia kuriha nyumba so ndamurire ngimure baba onoko wana nyitirira how comes ruhuri shina baba wao how comes they dena ciana icio ithatu urageria uguo na ni urageria atiriri na nigetha ciana na itigathini ke iciambie nginya kuyuria atiriri uguo atuma muhitanie nginya na in-laws ni makwendete muno no riu wao ni orire uguo ri ni meguthi meheretie wendo ria ukahora tondu riu ri mata maria maingi mutire na mwana wao
when as much as ni marenda gukwenda ri mwana wao ni orire mutire nake no na ko ni wahoya te tondu ringi mundu ni yakinya gukaigua wi kona-ini pio na wahoya teithio o maretie ciana turehere ciana ni uri ukaga kumuona guciona ni kinya ngirigwo atiriri ni ndiriranogio ni ciana na ndikirite mundu no na wago muthi rucio ndungiaga no na wina kio ngaida kwagagira ukoraga rucio ni ahingura ona kwa wona merimo muthi wari rucio kai ahinguraga njirenge so riu riria ndonire nginya ni muona aciari ni mambia gukweheheria uguo o hindi ciothe maretia mwana maretia ciana kwa my first born ndakirire ngiuria na kuma hindi o baruthi ngira Ngai nie murigo uyu ni murai ni munene ukue no thaingi ona wauga ndukamuhurira ugakora no uramuhurira no finally alijireta okire nyumba ciana ciagithirio nguta uguo nguta nie na mabestere nie ngiamba ngigia guoya tondu aingira nyumba na mutirigaine thutha wa hinda riu riothe nona ni ugwitigira nie ndaikaririo hau ngeterera njigwo ria kwaria riu riambiriirie kwaria ciana tie hau ciana riambiriirie kwaria anjirire ndoka gukwira nie ndarikia nawe I'm done na korwo ndahota ri ni ona muthuri no ngwethere haya no ngwethere no ingikiaga ri we ndukamakei tondu ona kuona muthuri thaici wena ciana ithatu no uthire Pluto kana planet ingi no ndathie we ni kugeria gugwethera uria kugwethera ki gugwethera muthuri no igwa niwe uranjira na after like 5 minutes agithie no ani andehere message kuma hinda riu riothe athie na nona twari no thoni no akancurirwo na kwanza ekire undu muru tondu baba ni anjitire akinjuria what is going on hingura ngoro na unginya ni urarigwo ukumwira atia ukumwambirilikio na uhithite maundu makuma uguo baba no akublame tondu no aturithio hithite thina uyu wothe baba itu no baba thainiro o from A to Z ona ingionire kaundu karathie nginya hindi no rathuguma uri ni nderire baba muthuri o arathuguma uri na tikuru ararwarite na riko ni kurwara tungiageria medication yake tugeria uria mundu uyu egwika atia ekuhona nona arathuguma uri nginya ciana ni iramia tondu ciana cia itigugithirathuguma uri so uraruta mukondoro uri muthenya daily service riu ona ni ukuigua ni bakuria tiriri mama Giren unajua pale kwa Maina kuna pampers inauzwa 10 bob tarore siria ni mwana bona unawacha mtoto anaharibu matesi pua ifona nona niwe ukageria kumwariria ukageria akarema koguo na ihinda riri riothe maundu maya marathi fatheri ni aramenya ni urageria kwaria na no igwa ni anjiritie atiriri baba ni anjira we ni we ambassador kwao kwanyu wake so ndukana mu expose kiundu kiriku koguo nona matioi riu ukirite na kiundu kiu nduri na mundu na riu no ndungitinda ukiaria kati najua baba fulani hapana nie ngoro ndi busy ona korwo na kaba wingire nyumba wingire YouTube na wingire kuria kungi itondu riu ngi ukora wina ruo wahingukira mundu the wrong person ngia kurute nguo yani hakinyire handu no igwa ni okania njira ni no gwethera mundu rume na athie after ta wiki igiri niki akiwacoka kinjira he ni ndona uria nguite ngoro riu yo no tigitie gukua mwiri riu ni ndamwaririe ngimwira nie ngakua ngoro akinjira kuite ngoro mutigitie gukua ndienda kuririka muthenya ucio tondu ndathire ngikara haria Orosop ndathire ngigira ngari cia mwiki ngithi haria Orosop ngai ati ndigitie gwete ngoro ndigitie gukua mwiri ndathire Orosop nginya ngigua taingirwo hau bara haria rungu nyona nginya
ndoririe Ngai rĩu ndakinya haha mũndũ akinya haha rĩ athiaga kũ ndathire Goroco niĩ ndathera mũndũ ndiĩ ndatũma ngoro yake ĩiname no okire athire tondũ rĩmwe mũndũ nĩahĩtagia na ndũngĩmenya rĩa mũico okire akĩnjĩra ũguo akĩnjĩra ndona ũrĩa ũkuĩte ngoro ũyũ ũtigĩtie gũkuo mwĩrĩ mũkue mwehere na nona gũtirĩ kĩndũ oka nakĩo kwanza hĩndĩ ĩyo kuma time ĩyo yothe rĩu niĩ kĩũndũ kĩu niĩ ndĩraigua kĩnjikarĩire na niĩ ngaigua harĩa ũrĩ ona ũngĩkona ona mũndũ ũĩ mũndũ no amũgweta rĩtwa aca ikamũgweta andũ arĩa mamũĩ nĩ makũĩ rĩ mũndũ ũngĩmuona harĩa arĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngakũrekera ũyũ cira onokorwo Ngai tondũ atuaga na kĩhoto ciugo icio wanjĩrire cia ruo na ũĩ niĩ ndirĩ ndatũma ngoro yaku ĩiname ona mũthenya ona ũmwe ũguo niĩ maũndũ marĩa ũngereirie niĩ ona ndiũĩ na ici ciana ciaku warekereirie na niĩ no hoe mũndũ ũĩ process ya bida ũrĩa yambagĩrĩria niĩ no hoe mũndũ andeithie ũrĩa ingĩona access yakuo tondũ nona rĩmwe mũndũ nĩarigagwo ũrĩa ũngĩona ũngĩkinya kuo atĩa tondũ nona mũndũ ũyũ e free na kũu ona ũngĩmũhũrĩra thimũ thaa ici ndangĩoya na angĩoya irumi iria angĩkwĩra tarabu nona ndihotaga tondũ rĩngĩ ũgũkora atĩrĩrĩ we wĩna ngoro yaku wĩna thayũ thaa ici so rĩngĩ no ũkinyagwo nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ na nona ciĩ barua thaa ici hatirĩ na wĩra thaa ici nginya kuona gũtirĩ rĩu rĩngĩ nĩ ũkinya handũ kauga atĩrĩrĩ reke ndĩmũhũrĩre thimũ wamũhũrĩra thimũ rĩ ndangĩoya na angĩhĩtia mĩoyo nona kiugo kĩrĩa gũkwĩra egũthũkia mũthenya waku wothe na ningĩ aya angĩ wamahũrĩra ũkoraga atĩrĩrĩ maragwĩtia ciana rĩu okorwo nĩ ũnogetio nĩ ciana ndũrehe yani ũgakora atĩrĩrĩ wĩ haha gatagatĩ hatirĩ handũ ũreka atĩa niĩ no hoe mũndũ ũngĩndeithia ũrĩa ingĩthiĩ gwa bida tondũ ciana ici nona my first born next year class 8 na niĩ ndingĩkenda mwana wakwa akaga gũthoma ũrĩa ndathomire tondũ niĩ mami nĩangĩathomithirie no ndarĩ na hinya tondũ thaa ici mwana kĩndũ kĩrĩa ũngĩmũhe no gĩthomo na nĩ mwana mũgĩ nĩ mwana wĩkaga wega na mwana ũcio wakwa anjĩrire mamu nyendaga gũgatuĩka surgeon na ũcio nĩwe ũkoragwo yani mũndũ ũrakwĩra ciugo ũkaigua nawe wĩ mũndũ akwĩra mamu you are beautiful mamu ndũkamake rũciũ rwitũ nĩ rũnene ũguo yani nĩko karũgama ona kũhoya tũhoyaga nako nĩ gegũkwĩra mamu rũciũ rũgakorwo rwĩ rũnene rĩu kuma hĩndĩ ĩyo no igua nĩ athi ciugo iria njĩrire rĩ ngĩona rĩu nĩanjĩra ũkuĩte ngoro ũtigĩtie gũkua mwĩrĩ rĩu ndambĩrĩirie kuona atĩ nĩ ũndũ wa stress na kĩndũ kĩrĩa nĩ ta wagĩkĩra hakiri wonaga tarĩ guo ũgakua itakua ngoro niĩ ndũrĩte ndĩ strong ona kũhana atĩa barothi nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ wambia kũinama ngoro magaga nginya hope koguo no ũkũmonia ona kũhana atĩa no gũkwagĩra niĩ ndambĩrĩirie rĩu nĩ ndambia gwetha wĩra nĩ wambia kwaga nona wĩ mwĩkirwe sabu nĩ ũkũwoka hĩndĩ ndathire ndaririkana gũtirĩ kĩndũ ndatiga nyũmba ngĩikara hau na gĩbarũa nĩ gĩkĩagire gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũthiire wathiũrũrũka ũguo na kũu USIU waumĩrĩra Rose Stars ningĩ wacoka hau nĩho ndokire ndahurũkĩire na ngĩona mũtumia wakwa waikarĩte hau mũtumia ngĩmwĩra mamu tuongee at least nona rĩu akirĩte nawe ũkirĩte haha o ũguo rĩu mũndũ ũcio ararigwo nona ũretha mũndũ ũkwaria nake mũtumia ũcio tũkĩaria nake tũkĩaragia ũguo na ona tũtoaine ngwĩciria Ngai endaga twarie nake twaragia ciugo ithatũ ũguo twaheanire namba cia thimũ nĩ tũkoretwo ona wĩra akanjitĩra niĩ kwaca nĩ nyendete gwĩthũkũmĩra ona mũndũ ũngĩkorwo na wĩra chance ya wĩra niĩ wĩra nĩ ndutaga o ũrĩa wothe ũngĩoneka mũndũ no ahe wĩra ta ũcio na niĩ no njokie ngatho nĩgetha ona at least rĩ niĩ nyendaga mwana wakwa agĩkinya korwo nĩ gũthiĩ cukuru ngakorwo ndĩrũgamĩrĩire atĩ ndũgathiĩ rũciũ ũtuĩke mũrigo he mũndũ na niĩ
ona ingi ndakinya handu ru ukaigua thuri kinya na ndungienda yani tondu nginya ni uretigira ona ringi mundu ni akwiraga sasa ukarigwo kumura kiugo kiri ukaigua kinya ringi ni ona tari nari pride we nayo ona ringi ni agukwariria uru riu hakinyire handu ukona atiriri ona handu ha muthurire ona baba kenagie we mwenyewe masturbation ati kwenda tondu riu hakinya handu ukarigwo atiriri se uria wa trustite na ni ithe wa ciana na igua ciuria arakwira na igua kiundu kiu wakiririkana githia gikari ukaririkana ukaga mundu ungi trust alafu ika mathabu atiriri ici ni ciana ithatu ona yani ko ma introduce ya mundu ungi tondu ni ndanona ukona nginya mundu gwathukira makiria ma fiu riu ukona atiriri roho cio wikiraga mundu ukahora na ndirakora baruthi kutiga huwezi na ndungituka interested na ene ni ngeretie kinya kuruta gicunji riu thaa ici turaria as we speak ukwamite thiini wa spirit ya masturbation yes iria yarehirwo ni frustration cia kihiko ugeretie kumimeka rema ngeretie gutiga ukageria kuruta gicunji waikata a week kiundu kiu ukaigua ndungigitiga ni ta ndawa cia kurebia ni ta ndawa cia kurebia tondu gugeria gutiga na ti kwenda nginya rimwe ngera Ngai am tired tondu nginya we okorwo ni indo guthambagia kiundu kiu kingi ku affect ni uguo no menye wikaga uguo gacoka ukambia kurira ukarigwo ni athio gwikaga ugafeel no wahiteria Ngai ukarigwo ukera Ngai ruria tuika ria muico na ndigeka ringi kwasa ungi nona ungitiga to ungika to amuthi ona ungigika nginya maita matandatu per day kinya handu igue to na ndiui na weka ukera Ngai rucio ndigeka ukageria ningi ukahoya ukageria kwanza hindi o wihitite muno kesho utafanya hata mara 4 ona ukiura nguo bafu na no wambe utige ona waika ikara oguo hana mwe hau na ciana na no mere mambe mathi mathake naku wikore niki ni wambiriirie maundu mariku macio ndikwenda yo spirit geretie kinya kuruta gicunji maitanga maigana maita ta matatu na kuma hindi iyo ni wandaugite muthenya uria goka sorry to say ndaugite muthenya uria goka ni undu wa maruo macio ana ngereria ndaugite agoka nu kaingi kwa zaro kaga anyuite kaundu no ngira Ngai ndakana reke ndicirie tondu ona kwa no uguo ciana ici ni ayeri ni they recognize yani ni mamutambura kata ithe thu no ni mariganirwo no kwaria ndi mitambo-ini no njuge ni atagafici uguo twarie kindu kiu kiume ngoro ni ndikamurekera na njire kana hari undu muthenya umwe tu uguo njire muthenya umwe uguo ndamugereirie ruo kiu kiundu nikio ndenda ndikiarie tondu ndonaga ta uwe muria na my sister ri kaundu karia gakora mami ni amenyire no na ekwambia sukari ekwambia mathina ma mwiri ona turi ona ni ndimonagia ndi strong ona wathi ho wi hakite tumagutari mekuona urio sawa no ni kugeria kuithania tondu thaiki ni ukora nginya we so down hareheragwo na tiete tondu we muthayu masa ni gibarwa takiuri ingi ni wagire na nikio ndirehoya nie ungikorwo wina chance ya wira ini ni no ngene na ungikorwo undeithĩtie na ciana ciakwa ati rucio guti andu gakinya iyo thimu yake ndimihure ikinya numa no ndimuragira tondu rĩngĩ nĩ nginyire ndĩrĩkinya na mũtu ũcio nginya he mũndũ ndonire apostĩte oroa children's home ĩkozima na mũtumia ũcio nĩ harĩa itarĩ ndĩrathi koretwo ngĩmũhũrĩra ndendaga rĩu mathi maikaikare nguo onokorwo nĩ wĩra wa nyũmba ngũthiĩ nyone ta rĩu okorwo nĩ tũbeca tũnini mũndũ angĩhota kũiga nginya mboga tondu nona matarĩ kuo nĩ ũkũhota gũsave muthenya wakinya rĩrĩa njugaga rĩngĩ nĩ ngũthiĩ ni ndarora ciana ciakwa ngaigua tha tondu raga rĩu ithe nĩ amehereire
na nĩ ndameherera mekuona atia. Hakinya hau ngatukanĩrwo nĩ nyendete kũruta wĩra biũ na handũ kwaca mũndũ arona gwĩthũkũmĩra nĩ kwega barothi. Mũndũ aiguaga e sawa na ndũgatuĩka mũrigo he mũndũ ona mũthenya ona ũmwe. Rĩu niĩ ndĩmũhũragĩra ona akũrumĩte ũguo ona nĩ egũkũhũra kwĩra gĩtakunya gĩkĩ thinde kũiya ndũkanahũrĩre unataka nini. Nginya he mũirĩtu ndahũraga akoya thimũ na nginya ngĩmwĩra mimi sina ubaya na yeye, unaona huyo mtu ako na watoto, mwĩre ona korwo nĩ magana maigana agaikia at least ongea na yeye tu, wewe ni mwanamke mwenzangu na ndiye na ũru na inyuĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo thimũ ĩyo kũmĩhũra ũguo akwĩraga njangiri ĩno ngwĩraga ndũkahũrĩre thimũ nĩ thĩria kwĩrire nĩ ngahũrĩrwo nĩ mbarĩ cianyu wakua. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nderire Ngai, ndahigire mũrango ngĩra Ngai kumagia mũthenya ũmũthĩ mũrigo ũyũ wothe wa mũciĩ ithenya rĩu rĩake replace. Tondũ nona nginya no ũratengerio nĩ aciari nyũmba ĩyo nĩ kwambia kũrĩhwo. Rĩu nginya mathainirwo rĩngĩ ũkamwĩra mami aria tu na baba, tondũ nona nĩ ũtukire mũrigo na ngandũa nĩ wenda nginya gũkweheria. So ndũngĩmenya the rĩu ndona wĩ mũtukanire tondũ nĩ warigwo atĩrĩrĩ mũratũrĩte hau mũrĩ erĩ na no nĩ athũkũmaga na mũtimũtio mbeca cia nyũmba. Thaa ici ehera nĩguo wambia gwĩtio renti na nĩ renti ũtarĩ thũ nĩ twacokio tũgĩikara gwĩcia nĩ ndamwarĩirie kaũndũ wengĩ mau baba karĩ kũnyingata ũrakenda kũnyingata tondũ thaa ingĩ nĩ ũkwĩyaria tondũ nona rĩu ithe wa ciana ici ndarĩ haha na nĩ mwambia kũnjia ndĩmũhe renti. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndandengeretie no ona gĩtũmi kĩa njũke hana ona kĩũndũ kĩu rĩu ndĩigua nĩ gĩathira ũkaigua wĩ afresh. Tarĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ ũkwĩra ũ na ndĩmwĩre niĩ ndikuĩte ngoro, I'm ever strong, mimi nakuaga strong biũ. Ona nĩ ũthiaga handũ wĩra ũguo nginya mũndũ akũria we nĩ ũkũhota wacenjia nguo akamaka. Tondũ okorwo nĩ wĩra onokorwo nĩ plaster onokorwo nĩ tairo mũrekĩra okorwo nĩ kĩ ndũngĩ disappoint food. Haya kinyera mjengo wĩra ũcio ngwĩraga ndarutire ngĩthiĩ gwa Sabina na ndarutĩte for 2 years. Ona thaa ici nĩ ũraigua mũndũ akwĩra rũci uko wapi ona bundi ũcio nĩguo kwa nĩ mũrathiĩ nake here and there no ũgakenera Ngai tondũ rĩngĩ ona kwĩ mũndũ ũretha wĩra tocio akaga na nona nĩ nĩ ũrakena atĩrĩrĩ ndũgũtinda ũkiuga he igana anga wikarĩte hau warĩte rũhĩ aca no sometimes nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ cibarua icio na gũtirĩ ũkaigua wĩ down. Na niĩ ndaigua ndĩ sawa kĩũndũ kĩu kĩnyumĩte ngoro na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda niĩ no nyende arere ciana ciake tondũ nona niĩ ndirĩ wĩra nĩ cibarua cia here and there. Rĩu ũrateceka na ciana na ti gũkua kuĩte arere ciana ciake process ĩyo nĩ ongeretie ngageria ikanema ũkarigwo ũkwambia kũkũngĩ. Niĩ no njokie ngatho na makĩria mũno ona korwo ndona wĩra barothi niĩ mũndũ ndingĩtinda ngĩmũbuata ciana niĩ no ndere ingĩona wĩra kũhota kũmarera na mathome no njokerie Ngai ngatho ona ndingĩkamũbuata ona ndiramũbuata nĩ kwenda ona ndimũhũragĩra nĩ kwenda nĩ gwĩkora wĩkoraga na mbera ningĩ nĩ wamĩhihinya. Rĩngĩ nĩ ũkũgeria nginya kũne mwana okay na papa auga harwa kama mama yenu aliwaambia mimi ni sponsor tagulini mimi nikakuwa sponsor. Rĩngĩ okorwo nĩ ta mwana ta ũcio rĩ nona nĩ kũrĩra kwambia kũrĩa tondũ warigwo nĩ baba mamu hiyo ni namba ya baba kweli na ndũngĩmenya na tikĩ nĩ rũtũrĩko rũtangĩmenyeka ũrĩa rũhana na kĩnyararo no baba nĩ ambĩtie nginya kuona red signal my father tondũ thoni warũgamio nĩ anjĩria ũyũ nĩ wa mbere ũyũ nĩ wa kerĩ na wa mbere nĩ warũgamire ũyũ nĩ wa kerĩ hĩndĩ ĩyo hananĩtie nginya indo rĩu nginya nĩ anjĩtire kĩnjũria kakũrathiĩ atĩa nĩ atĩa ũtaratwĩra no nĩ ũramwĩra ihĩ niĩ ndamũria athiria kĩnyitwo na rĩu mũndũ na kĩcio nĩ kĩci we itaramenyeka ũhoro ũgĩthira ũguo thutha ici nĩ mambĩtie kuona ti kwega ũguo na baba koruga no nĩ akaruo na no akaruoneire haha njua hata wamjui tondũ ndeciria no gũgoka ũndũ ũyũ wĩke atĩa no nino matirĩ mamuona
yani matimoya atiriri matimoya ciiko tona wa mahithire which is too good and I think it's okay todo naturally twiragwo atiriri nduka expose kihiko gyaku muno kuri aciari aku na iko gitirathi wega to no mamene mundu ucio na ihenya muno ukuraga andu ingine mageragia gukihitha o makigeria kiwak makirejera-ini gagakirega kuwak but I think the most important thing ona before maundu macio mothe yurafatara do you have a spiritual father ni gufatara gwithuthuria wega nigetha wabe hoerwo spirit ya masturbation yehere juga atiriri kono ririkana tugithomithio horo wa spirit of masturbation o haha thiino wa TV no ni tugire maundu macio ni marehaga ginya ukia spirit yo ni rehaga ukia rikunguo ri ndireciria tutanambiriria na hari athi nasi tukwa beina rugongo kuma maria mokite after mathina macio mothe nigetha spirit yo na beherio wabe uthere meciria tondo I'm sure andå othe na ugama na korwo thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu rĩ moigaga nĩ wĩikaraga I mean meciria maku me nditu kuga atia but maikaraga mendate I mean nĩ iguaga nginya we mwenyewe nĩ ũrahĩtĩria Ngai but you have no choice tondo already wĩ kũrĩa thĩinĩ wa masturbation so ngwĩciria the very first process regana na roho ũcio na ndũkaregane naguo wĩ wike reke hakorwo na authority uria tugane muhunjia and make sure you have the right person wa kuruta wira ucio nigetha wona roho ucio weheri because ni weheraga weherio ri kiundu iki gufuata gya kwaga kuiga muciiri ona kio kindirwo nakio well no age gucoka but rekekereke wa muranio nakio utenganishwe haya wa muranio nakio ri kuma hau ri deliverance ni ya bata muno makiria wiko complete deliverance maundu macio ni megukuhotithia riri ona haria wathi wona kawira gakona rigine kararihwo wega na twese tukahota guguteithia ndreciri maundu macio mothe meheretio ri ona ukigia mbeca it is possible tondu kire kirageri guku drag behind ni ngoma ni muge muno arawe ya frustration ici ciaku cia kihiko agaci convert to doorway ya kuhota guku attack tondu masturbation is a doorway murango cio niguo riu araingira kuhota guka kuri we agwikira bitterness gwikira kiundu gia gutuma nginya tukaniro riu karigwo ne nako so ngwiciria abo hinge mirango eno ngoma ngihuthira kuhota guku attack raithi na ndeciria kiu nikio kiambiriria gia success ya muturire waku ririkana kuri andu matai na ciana we wina ithatu uguo ri tikuwa Ngai ni aguthoire ni akoire ciana ithatu ririkana kuri andu marakuire hindi ya corona ndonakua uguo Ngai no akwendete bado ngerie korwo on the positive part ya muturire waku nigetha wineane kwi Ngai ureke deal nawe tondu no menya kuiguithania na Ngai na gwikarania nake ri othe macio ma masturbation na bitterness na andu ni mekwehera nigetha muturire waku ucoke no I believe wona weka maundu macio ukona maundu maku mambiririe kwagira ungenda ngulink na mundu mwega ungehota gukuhoera na nigetha maundu macio mothe meherio na ni ukanjira hau niho kiu nikio kiambiriria kia maundu maku mothe guka wega tondu na kuri maroho magiragiriria mundu one mawira mega ugakora twira tu twa mjengo na we mwiri tu muthaka muno so uguo kiria kiraguthinia kingihota kwamba kumunywa no duke successful ni gutwika successful so iyo niyo gwiciria anja ya mbere ya muturire waku tondu ndungijira ati uroima kwa njunguria ugathie masturbation ni tuno bitumizire njungumerie tondu iyo ni yahingura mirango ya gutuma shaitani ahote guku attack rikuguo mirango no nginya yambe hingwo wambiririe muturire murana ni ukanjira muturire waku no nginya ucenjie ni no ngene Rikuguo ndugukuma masturbation ine ringi anja ni kuonekana tondu mundu mbirwo ikari uguo na shaitani no na aragari kunyamaria kihiko-ini nigetha akuhe plan B na riu plan B iyo ni iritumaga hote kuingira gwaku nigetha guthogothanie rikuguo anja ni kuonekana no korwo hihi muciari ukuhutio kana mundu witha oige twana tutuone gya kuria kana oige nyumba ikirihwo thiku cigana ona ni ukoma idikuhena namba yaku
tondu andu acio othe wagweta mena namba yaku uguo it's not a big deal. Ni no ngene mundu ngikona chance ya wira kana uteithio wothe ni no ngene na muno wira ona mundu ngihota gukuhe wira tondu wira niguo kuhota gusustain mundu ngihe wira uguo cio niguo ikicokia ngatho iyo chance no ndingimioyo uguo tondu nigetha ona nikuhota gwibanga na ciana ciakwa na ona omone at least ona no ciana ta iria ingi na Ngai no ni ukurathima. Namba yakwa ni 0719 496 122 0719 496 122. Good. Maritwe kuruta u Rose Muthoni Kamau. We wothe ukuhutio ni Ngai chance ya wira ni hendete kwigutira wira na makwa gucokia ngatho cia mwanya na Ngai amurathime at least ona ni njigwe ndi mundu na ndikatuke murigo hari andu ngahota kurugamirira nie na ciana ciakwa. Okay. Alright, thank you muno makiria Rose. Na Ngai ni akwendete muno ona ukigeragira macio mothe Ngai ni akwendete na ni njui ni gukweheria thini wa spirit ya masturbation tondu wari kihiko-ini na Ngai niwe mwambiriria wa ihiko na ni atite kihiko muno na gutire hindi angiarehire githigithanio giki giothe ati nigetha urire aca he haria no nginya tukinyire haria kihumo he handu hahitanire na Ngai ni ari tha nyingi tondu na wikite macio mothe masturbation icio na andu no egugucokia gwake tondu ndungijira wi muhonoku na ni ureka masturbation sometimes it's impossible. It is impossible. Honoka o muthenya tondu kiundu kiu wi ndungitindo kihonoka o muthenya tondu utuikaga tari ungi backslide ucoke honoke ringi ri bara yaku ikoragwo indito gukira uria nginya utari muhonoku riu koguo shaitani amenyaga utigana ko nemenyeria Ngai uru ne ndendira nake ona rimwe mundu ni atigaga ukauga tungwika ria muico andigacokera riu akora weka ria mbere muthenya ucio no wike maita nginya 5 nginya igue to ngithiurukirwo no na wageria kwa point tabe your spirit behave even worse than when you are in marriage. So that commitment ni kuona ni it's demonic. So koguo aja ni kuonekana najua tukwaria toima haha na Ngai ni mwihokeku na wewe na wira he mwiritu uyo wira tondu ndamwita mwiritu ni joy ona konde gwicoka ni ari kihika tondu you look very young. Ngai ni akuhete grace ya kuonekana wi yangu na wina ciana ithatu 28 na ugwati uria wiho ni ati miaka 28 maria gereire and it's so risky na ndu bagufatara mahoe muno urakora nginya mwiritu wa miaka 22 gikwira ni ndamenire kihiko fio 22 years na wakimena ukakirigwo 22 kari kionete wamwira wamuthikiriri agakuhe rugano kaigwa nginya tongeringika ndikoguo ngi muno Rose Ngai mbere na niye njui maundu ni mekwagira. Thank you nani ndakena. Alright, so murori wa Barothi wa Thayo TV thank you ni guturumirira na gutwenda na ngirikiriria ni ngoda gukuririkania hena Barothi cia hari ya Gitengera ngukwirite very prime cietagwo Balozi Ridge cietanitio nanie ire ndagika 10 kuma Gitengera and of course 2 minutes kuma highway ya Namanga waba kuhetuka East Africa University hau mbere hena KAG University kilomita 3 kuma hau ugakora mugunda uyu uingiraga mita 300 kana ndagika 2 ugakora andu makite mationates hau ugakora mukawa witagwo Eden Park na kwina mai na thitima hari na mai magisupply agwo guku magekirwo tapu-ini ugakirihaga uguo kwina mundu uthondekete kindu kiu hau gugutigirira ati mundu wothe wiria no nerahota ku access mai na thitima. Barothi cirani twerofu itigarite Barothi 5 rikugweko ni ugucibata ni Barothi very prime tuona thogora wacio ni ukuigwa ti munini iroima 2.6 ungihota kuriha cash ni shiringi milioni 2,600 kana milioni 2,600 2.4 ukahonokia 2,200 ungiremwo ni kugura cash installment deposit ni shiringi 500 ciothe ukorwo kiriha 2.6 icio ingi wona waruta deposit ndurakiriha kwa ihinda ria mwaka mugima gwina ihinda riganu ria gukuhota gukorwo kiriha mbeca icio taito cie tayari na cie moko uguo no transfer cigwikwo riu kiria we ugwika ni kwihika nigetha umenye uria ukoraniria nani nguikirie mafu uhote kwihuriria kiana he mundu atwarite ku muthenya wa Saturday na kihota kuoya kiana by 3
na agikena muno makiria na haria hothe ari ageitheke muno na koguo iko ni ugubatara mugunda uyu ici ni cia size ya 50 by 100 na baya thimu irio kunginya nayo nigetha gwikirie mafu ni 0798 008 008 0798 008 ndegane 2.4 million weragura cash installment ni 2.6 deposit ya 500,000 ishigure heka hora kwa ihinda ria mwaka mugima na ciena taito na ndukariganirwo wona wagura care Balozi Ridge twakwekea free thina wa Daya Pwani kuria mwena wa Malindi orosho gakorore mwega. Thank you so much ni onawe ukoretwo ugitufuata nawe uhuritwo bishana ithio guku kwa Farodhi Studios aturahura bishana ni bisha thaka tagira kuri Instagram ucarie Farodhi Studios, igira kuri Facebook ucarie Farodhi Studios, igira kuri YouTube Farodhi Studios TV ni ukuona bisha iria ciothe turahura no ngienda kuhurwo bisha twi haha Social Estate Gate C house number 377 athutha wa Shujaa Mall turigeni na kanitha wa PCS Oceani na ugigioka ukinya ha B Center kana Mama Lucy kana Greenspan Estate we okiri mukinyu nduhure na beno 0718 4433 0718 4433 tuambaga gwika booking tutanoka kuhurwo bisha na koguo no wike booking na namba ya 0718 4433 kana email farodhistudios@gmail.com na makeup tulehagia ngiri mwana matano ndwikaga tumauntaga bisha tugakumauntira wega bisha ungehota gucuria nyumba na no tuciekaga framing kumount na framing ni indo igiri tofauti na toguo tu ningi no tugika live coverage ukona igogono renda tu live stream kana tukwere video ona kana tuhure bisha nja ni tuhuraga bisha nja jana theini koguo na ugicera guku gwitu bisha mwe we urenda uga kuhurwo twina package ya shiringi 3,000 hari bisha 10 na ni bisha thaka muno ciraeditwo wega nigetha igagukenia we mwiroreri witu. Thank you so much. Make sure no subscribe thina wa Farodhi wa Thayo TV YouTube channel ndomo na uturumirira kuria TikTok, Facebook, Instagram na Twitter guothe twitaga Farodhi wa Thayo. Thank you so much and God bless you.